Umuri ko kwenda gwikara thi riria kuranyita gitinde gwacika tahurira Jesu rohero wega tonina ihoru goko na ugererie Ngai na guture Ngai na ndari hindi agatiga gutuika Ngai na wa Esther na nyina wa Esther o kwanoro uguo Ngai amwendagira maundu mega na nikyo Regina haha na Sir James Regina ugeti agatiwe mucoke muge Ngai uria mutherire ne kuhotana thina wa muci uyu nigetha tucokie kuri mutungatiri aina secular ya mwigo kumutika make kogie haria service ya thira tugugitambũrũkia nigetha service ndigagitukane kaundu tugiuke wega geithia mundu high five mwire ndingigitukana aturugamite oro uguo mwathani arogocwo mwathani arogocwo ndumiriri yakwa ya macakaya tukuina thiini wa rwimbo na igawa Esther rwimbo rwakwa rumumiririe o uria tuinaga nawe tuturagio ni kwiyumia na tha cia Ngai na family yaku na ningi mucokerie Ngai ngatho ni miaka iri aramuhete Ken tutiri na gitumi gia kumunegenia mwiyumie na tha cia Ngai iromutoraniria DJ tuturagio ni kwiyumia ngwiritwo ni ukwiritwo one okera video hadi emudu kwenda kwalilia o somodine kanie o swatese kokoro liderio biuruyado kwirina odoria orarwirwa yoria umana leimire digametera opinioni Ogo koko mwena igoro ugo o hamwe na thacia Ngai imarite kwenda mundu wa gutokoro na ihenya tokoragia ni kweonia ona nite kweina imarite kwenda mundu wa gutokoro na ihenya o Jesu ndeyombire amenya kuria ciarĩtwo nĩ Maria na Jusufu na Maria cia kawaida era niwe nĩ ndungata magade koro gutheka makerana na kagithe oya rĩu moko merĩ na igũrũ merĩ Musawenda todo iraga nanga ya moyo uguo nake mutu amonokia unaturunda le modamu Jesu akimwetara uguo riu recordination hobokera cio muriganitio muireke hau umwere uguo ona arama na family no mere yugo. You don't have another choice. You must remain strong. Nikolika ipatuine muiga wa ciĩranĩro titugataria terera no nĩ harabatarania wĩumie no mweterere Ibrahimu na Sara ama kama ina igoro toine kora cia mũico ina dede kwenda mũndũ Asante Regina
tuneta gona Ngai mutheri, tuneta muthiri gwetwo Sir James. Sijui kama ako nayo. Yes, hiyo ndio ya mwisho. Ni ya mwisho. Na Gatanga Queen kwa kihari kuthoma eulogy. Sema kingine. Karwaji ku. Orarohe. Pero boy itwane. Na ujokarire age kamadafu mawe doranire omwendete naguo para wa moroere otoka wa moeire kunyitanira nake tuge Ngai mutheri tarora kuria nyumete kona Ngai mutheri tarora ria nginyete kona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwongeire maica makwa oe Ngai mutheri andaraita marathondekwo na kunjukiririra no Ngai ndariareka magacire wira-ini mũrũibara mwega nawe hetaruta atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte kona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte kona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri ndĩmwongeire maica makwa oe Ngai mutheri Orarohe ndũkanoge we. Ndũmatie rohe we. Neguo ruo anadonya rotaria ngoro gatonya keri-inĩ kũrĩra kuo ndaikũrũka ngora ũkaonia ngoro ĩno na ciuhoreru ngoimangĩthekaga ndarora kũrĩa nyumĩte kona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte kona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwongeire maica makwa oe Ngai mutheri nimũtangwĩte na ngawĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumbanwo ũrayaga kĩande ngarĩra ngahona ngaruma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kũrĩa nyumĩte kona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte kona Ngai mutheri Asante, asante. ona kũrĩa Thengiũ tũkwamba gũkinyia kĩgoco hau tũikare thĩ. Thengiũ mũtungatĩri, kengwĩre ũndũ ũmwe mũtungatĩri atĩ aini aya me gũkũ a nyĩmbo cia mwena ũyũ ũngĩ nĩwe mahunjagĩria nĩ aku na tũrenda mahunjĩrio othe mahonoke na wakamũiria mahonokete mainage Ngai mutheri igongona rĩarĩka ũmahe kamweke ndagĩka ĩmwe na wĩ mũtungatĩri mwega na nĩ njũĩ nĩ ũtwendete ndũrĩ wa kũithia tũhũrĩre mũtungatĩri tũhĩrwo wega. Thank you Ben.